Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku, maabitha a borithi matongoretio nĩ County Commissioner Esther Maina marahithũkĩire mĩciĩ ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gakwero, kilomita nini kuma taũni ya Embu, na marahithũkia macini 1,000 cia kamarĩ, o ũndũ ũmwe na indo itiganĩte cia gũthondeka macini ici. Naguo hwaĩ wa ira, borithi no marathire na mbere na mũngũrũri ũyũ, kũrĩa marahithũkĩire nyũmba 7 iria mĩhang'o ya gũthondeka macini ici ithiaga na mbere, na marahota kuona macini 800 iria itanyĩtwo gũthũkangio mũthenya wa ũmũthĩ. So wewe unaenda kurekodi kwa statement kabisa useme vile unajua juu ya hao watu. You cannot just feign innocence. Tunakaa Nairobi, unakula pesa ya haramu. Alafu macini iria irahithũkĩirwo irarĩ cia mũigana wa ciringi milioni 3 na iratanyĩtwo kwendio matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Confiscate this house. You not access this house. 1 year. Yes. Amesema 1 year. Per month? 60. Per month? Yes. So pesa kwa tuku ukaenda kufanya biashara nyingine Nairobi. We'll follow what you do even in that Nairobi. Keria na andĩki a mohoro thutha wa mũngũrũri ũyũ, Maina nĩ araugire atĩ andũ aya erĩ kuma China mararutaga biacara ĩno mũgarũ na watho, akiuga nĩ magũkinyio igoti-inĩ ica ikuhĩ. They told me they have been allowed to do it. Even by the OCS. Where is the letter? Maina nĩ arongereire kuuga atĩ marĩ na ũhoro atĩ aingĩ ahũri biacara ĩno kuma China marĩkĩtie gwĩthara thutha wao kũmenya kũrĩ na mũngũrũri ũrathi na mbere. This is not a business premises, si ndio? Anafanyia biashara hapa kama nani? Nĩaugĩte no magũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ona thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ ene macini ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.